Mwana guciarwo ari na wathe ni undu umagwo thutha ni thogora munene wa mabataro make undu uria utumaga aciari makorwo na ihinda iritu kumakinyaniria. Mwana ucio uguo ahana ni mbeca ti kindu kingi. Ni hari irio iria mabataire kuria na iria matabatie. Ndariaga indo cina cukari, ngano, indo icio aria indo ta ngwaci, nduma. Akorwo ni ta iria ndekunywa iria tondu wona wamuhe iria ari ena uhaipa. Taru ni ari ya shabashi no ari ya shabashi cia cassava. Cassava is very expensive. Heda wa meragia o muthenya imwe yuma 95 na ameragia kiroko na hwaini. Koguo mwana une tumutaragira more than 400 daily. Noho ni mabataraga kuhwo diaper tondu matingihota gwitwara kioro. Na ni gwakinyire handu size ya napi igithira. Gathie duka cia wholesale iria ciendagia tauro, kagura tauro nene igoka igatinanio maita meri kabaido. Igatuika napi. Na riria makinyia miaka ya guthie cukuru, aciari aya maratariria ihinda iritu riria makoragwo naryo magikona thukuru cia raithi na irakinyaniria mabataro ma ciana ici. Ni guthie kurutwo basic things iria reikaraga nacio kwao mucii. Thukuru icio ciiku. If they are very few. Tranidi arutani trained aguikara na ciana ici. Undu uyu utumaga aciari amwe makoya ikinya ria kumatwara thukuru cia gukomwo ona mari anini o makigeria gutigirira ni makurata ciana iria ingi. Mwaka umwe tu niguo marihia 46,000 tondu cirugamiire indo ciothe gukoma ki uniform na uguo twaite mutu wake no diaper na ki na pants muciari no ra provide. Ugu ni mwana utarahota kuigua wega ruci ndamutwarire ku cukuru we na diaper tondu ndahota guthikioro wega. Ugu na rira ndamutigire ni ndaiguire ndithi hanini no ngiuga hatikiri undu tondu ru mwana uyu ni munini na no nginya ndimuhekeria afatarite. Kuri ciana iria itarathie thukuru, aciari aya no makoragwo na ihinda iritu magithie kumatha. Ngigakinya kugia na kia give uyu ri ndingihota gutara kia give aria ndandikite na ona mbere ndandikageri. Mutiga ona haha ngamuhingura TV teo ngaumagara uguo no ni guikara ngicokaga ngamucuthiria ngoka ngamurora okwo ni kindu kumuhea ngamuhe gacoka no TV ikorwo ni tondu ngimutiga haya yuka ni ukorwo irunire muno na ringi ni wenda guthi kumwithira ni ukuremwo ni ku mutigira ringi mundu rimwe nyu wa mbeca. Ona ni kuri metagirwo wazee wa kijiji muguka mwambiririe kubrimu muciari uriku uyu na mutina muya mumuikarie thi mwambe mumwike counseling mwambe mwarie nake na mumenye thina wake ni uriku. Grace Wangui akoretwo agitungata mwana uri na wathe kwa ihinda ria miaka 15 na kuringana nake thengia wa gukorwo ti wira muhuthu no uri gikeno kiaguo. Ni tokira kindu thaa 10 na akiokira no nginyo kianjukirie riu ni wikaranie na kioke mucungaga tondu no athie thaa ringi wone taka ekuraga indo ciothe riu ni ukorwe macho nake mono umuone takarathi ta mabati-ini takarenda kuhamba iguru riu mundu ekaraga gimuroraga. Muciari uyu agika maya mothe mbere ambaga kugera kigeri-ini gia gwitikira mwana uyu wina wathe. Ni kwihindi twamuhithaga no riu he andu hakinyire oni wa 2010 riu kuma 2014 2015 ho twambirie riu gwitikira ni mwana uyu eho niguo hana ni our first born. Liwano no aime aikalirio huricha mathima gacere na baba wao. Undu uyu makiuga ni umateithagia guthoma maundu matiganite megie ciana ici no huthu kuona ti nyingi ciacio ihotaga kumukania na kwiyaria. Ndangithie nduke wika no ni uyu kuria ndukeri that shouting now iroiga kuri undu arenda no nducio arenda riu nie ni ndira understand tondu ni andehera iratu ni andehera mbeca nena muhuko kugo ni arenda guthii kugura kindu nduka angihitia arakare riu wendaga ugaikara wi maitho harie niguo ukamenya o undu uria wothe arenda ukamuikira tondu ungia kumwikira uria arenda tariu to ni kuinainainaga no rume ndahota kwiyaria ndari atia ona rio ni ndari gino agwikirio no ndu ameka ni nda kana ni na kukura mutura ona mwenye kunyonia kindu hangarigwo ni kia ananyonia no riu nginya uteithagia ukamuria urenda mai agwika uguo akwira ndiu neta guthiaga ngai ona Kenya ruta wira wake thiini wa ciana ici na thiini wa muciari.
Kuringana nao, wendo nikio kindu gia bata makiria ungihe mwana uyu. Mundu ni agire mwana uri na wathe na ndeitikirire. Mundu ucio aturaga ondoro-ini riu kire twikaga muno ni kuthomithania kiria ciana ici muno ibatarite ni wendo. Ngakira Ngai no wega tondu eko nwe wonire ni wega ndathime na mwana tocio wa irigithathi ri ndionaga he thina na riu nyingi ni ndimwendete muno makiria ni tumwendete ona baba wao ni endete mwana uyu muno. Wendo uyu marauga ona wauma kuri aciari andu angi ni moyaga ihinda iraya gutaukwo mumbire wa mwana uyu. Tariu hindi yo twathiete kuoya kibandi ri tondu ndangihota gu concentrate muno riu ngithie haria mbere ngira aria makioithagia ibandi kana no matuhe chance tuoye mbere airitu acio mari airitu makinjira niki thii mwarera-ini haria tandu aria angi. No na thengia wa gukorwo makigerera maya mothe macokaga gucambicurwo ni gikeno kiria ciana ici irehaga muturire-ini wao. Andu ni manjuragia umikite atia ngamera I don't even know, it is all by the grace of God. Ona ndionaga ni ndaruga mwaka muciari uria wina mwana tona ndari etikira ingimwira etikire ahoe Ngai amwitikirie gwitikira to riu hau atiri undu ungi. Ihoya ria aciari aya ari unyitiriri kuma kuri thirikari ona muingi uri wothe hatari guthutukanio na niguo onao mahote kuhe ciana ici muturire mwega thengia wa wathe uria mari naguo. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.